Kĩganda gĩkĩ gĩa thirikari ya kaunti kĩrĩa nĩ gĩa gũthĩa kahũa gĩkoragwo itũũra-inĩ rĩa Ikũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na kĩarĩkire gĩkĩgathĩkwo macini no gĩtigana kwambĩrĩria wĩra kumana na wagi wa transformer ĩrĩa ĩtũire yetereirwo kwa ihinda iraya. No rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake maracerete gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, mũnini wa gavana Stephen Munania arakaĩra mũtongoria wa bũrũri kuona wagi wa transformer ĩno nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga harĩ gĩthĩi gĩkĩ kwambĩrĩria gũthĩĩra arĩmi kahũa. Nĩ ndĩrarĩrĩire rais nĩ tondũ wa arĩmi a kahũa thĩinĩ wa Murang'a, ndĩramwĩra atĩ coffee mill ĩno nĩ ĩrenda kwambĩrĩria kũmill kahũa ka Murang'a, no kĩndũ kĩrĩa ĩtararĩ nĩ transformer nĩgetha power ĩkorwo ĩgĩtonya thĩinĩ wa mill. President ona ndanarĩa marĩgu nĩ areranire transformer nĩ gũkorwo ĩ thĩinĩ wa mill thĩinĩ wa wiki igĩrĩ, no ona thikũ igĩrĩ citinathira. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa transformer ĩmwe kũrehwo, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ arĩmi na njĩra nene. Maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ already installed, wĩ bridge ĩrĩ on site, gĩthĩi-inĩ kĩohe no mwaki ũratigarĩte, koguo tũtingĩcokia ngatho makĩria tiga kuga nĩ thengiũ county government ya Murang'a. Gĩthii gĩkĩ thĩinĩ wa Murang'a rĩ nĩ gĩgũtũteithia tondũ kahũa itũ tũramiragĩra nja private millers na kũu na matiratũtwaraga wega tondũ okorwo nĩ milling loss yakorwo ĩ nene mũno na gũkũ milling loss nĩ ĩkũnyiha. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira, ũici na ũthogi wa transformer nĩ wongererekete na njĩra nene na gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2023 transformer itanyihĩire 900 cia mũigana ũtanyihĩire birioni 2 nĩ ciaiyirwo kũrĩa ũrĩtie mũingĩ gũcigitĩra. Tũteithĩrĩriei kũgitĩra transformer ici itige kũiywo nĩgetha mũtwĩre nĩ a maya maradili na scrap metal. We have done a crackdown on them. We nĩ tũrarucaga transformer nyingĩ mũno o mũthenya, nĩ tũrarucaga na average ya transformer ĩmwe. At some point we are losing 1.5 transformers daily countrywide. Rĩu at least trend ĩyo nĩ nyihanyihĩte, no tũtingiuga atĩ no tũ blow trumpet tuge nĩ tũcindĩte, bado we still need to continue with the crackdown. Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũthĩĩra arĩmi a kaunti ĩno kahũa kao na kũmakũra ũkombo-inĩ wa gũkorwo magĩthĩĩrwo kahũa kao nĩ ithĩi cia makambuni kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũranyihagia baita kũrĩ o na gũcũngĩrĩria arĩmi kwamũkĩra marĩhi ma igoto. Gĩthii gĩkĩ gĩgũteithia mũndũ wothe wa Murang'a, ũguo nĩ twĩna ũigĩrĩrĩki ithuothe kũ make sure atĩ transformer ici wona ciekĩrwo itiragĩa na gũtirĩ na ũici wacio. Tũngĩenda wona twakorwo nĩ tũkũheo ĩrĩa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua eranĩire atĩ nĩ tũkũgĩa na direct marketing window, tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ kwĩyethera thoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ikundu, Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.